Unyamaria wa mburi ng'ondu o ũndũ ũmwe na ng'ombe itũũra-inĩ rĩa Nukununulare Igembe North kaunti-inĩ ya Meru. Aikari mecireirie nĩ wa nyamũ ya kĩthaka kuona ĩrarĩa na kĩũnũbu na gũtiga enecio na ciũria itarĩ mũcokia. Unirukire mwagũrwo mũtano ũcio arĩa atũmane ndeya wĩtwa ndeya ndethira mburi ciake nikuĩte mburi 5 irumangi mbiti na ingi 5 ingi irumangi atiwali maututi na kinyanja oneromi kinya wakwa nirite mwari na kinya nture na liaswa na onirarite mburi. Aikari aya magĩkũa nĩ mbitĩrũ makĩthaka-inĩ marigainie mathaa-inĩ ma ũtukũ na kũgera ngero ĩno. Maugĩte mbũri ici nĩcio mebũkaga barĩ kũthomithia ciana na motungata mangĩ ma mũciĩ marĩa marabatara mbeca, na wakũmakania nĩ atĩ iria ciarĩa munyaka ciratigwo itambururĩtwo na ngunyũ cia nyamũ ĩno ĩrĩa ĩramagagia. Mbiti ĩrĩte mbũri yunĩte nyumba na ngalũko ĩkarita mbũri ikaoro mburi 5 atia nyumba na kure kinya mwe teteneo mburi era muntu aineo kana ngukweke kana bia muntu aina bio nibio tengemeo kirinkima ciake na kuthomethia na bake. Ugwete kambu nĩguo kũbonokia mbũri ici rĩrĩa mĩciĩ yatharĩkĩrwo nĩ kũritũ kuona marakorwo mathaa-inĩ ma ũtukũ ma watho wa kafyu, ũndũ ũrĩa ũrekĩra aikari aya kĩeba ona makĩria. Mbiti iri kĩthaka-inĩ kuno na nibwirĩte kwithirwo iyete wa iwatĩka nĩ menywo mbiti cia mũthemba gani. Mwĩboko wa aikari aya nĩ kũrĩ rũbonge rwa nyamũ KWS rũbĩtane na nyamũ ĩno nĩguo kũmebereria gĩtango mĩciĩ-inĩ yao nĩ itũũra-inĩ rĩrĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.